Gũkũ nĩ nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Ngeca, Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa makĩria ma airĩtu 200 makoretwo mahingĩirwo kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 2. Na ũmũthĩ gĩcanjama gĩatuthũka hĩndĩ ĩrĩa amwe a airĩtu aya mokire kũhonokio nĩ gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ kĩa Haki Africa marĩ na maabithaa a borithi. Tulitoka Ukunda tarehe 16 mwezi uliopita, tukachukuliwa na broker, tukaambiwa tuje, tukachukuliwa na broker, tukaambiwa kuna agent anataka wafanyikazi awasafirishe kwenda Saudia. Tulivyotoka kule tukaletwa Nairobi, tukakaa hostel. Agent atuiti ndani, atuiti, tukamuona mpaka tukamtafuta sisi. Airĩtu aya arĩa aingĩ ao maumĩte mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ matarĩirie mĩnyamarĩko yao makiuga ona thengia wao gũkorwo maikarĩte mĩeri 2, ĩjenti arĩa mamatwaraga mabũrũri-inĩ maya ma Arabu matikoretwo makĩaranĩria nao na ũguo makaigua nĩ matiganĩirio. Tukamwambia tunachotaka utupatie ID zetu, alichukua ID, utupatie ID zetu turudi nyumbani, kama kazi hatutaki. Akawa hana la kusema, akatupatia mtu atuambia tuletwe shule huku, labda kazi hakuna ama matajiri hakuna, tufunguliwe twende nyumbani, tumefungiwa hapa, tutoki, hatuendi kokote. Akĩaria Njoki Macharia ũrĩa nĩ ũmwe wa gĩkundi kĩa Haki Africa nĩ orĩtie thirikari ĩkorwo ĩgĩthuthuria agenti aya arĩa makoragwo magĩtwarana mawĩra mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu. Na kuna cases ambazo tumedocument wale wanaenda huko wanapata dhulma, so wanatutumia clips, wanatutumia video, wanatutumia mateso ambayo wanapata wakifika huko Saudi Arabia. So kwetu ni tunaambia serikali kuwa ndio tunajua kuna shida ya ajira hapa Kenya, lakini waweke mikakati nafuu kwa wasichana wadogo wadogo ambao wanaenda Saudia, ikiwe ni mikakati ya usalama. No na kũrĩ o ũguo amwe a airĩtu aya marĩ na mwĩhoko atĩ marĩ njĩra-inĩ ya gũteithĩka na gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Hatujaambiwa ni mshahara upi, na tuliambiwa roughly, tunaambiwa ni kwamba bado hatujasign kwa sababu hiyo list wakati inakuanga ni ya final, tunaambiwa mta sign wakati ya mwisho ndio mfanye nini mtravel. Oho Njoki nĩ augĩte harĩ bata ona thirikari ya Kenya gũtigĩrĩra nĩ yagitĩra Akenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ macio. Nafikiri wanafaa kuweka mikakati na agents ambayo inawapeleka, na wakifika huko tunasikia wanakuwa handed over kwa other agency. So kuwe na mikakati na communication channels ziwe open so that wakifika huko wajue wameenda kwa employer mgani, kama wakipata shida wataenda kumlilia nani, because malalamisho ambayo tumepata kama shirika, wakienda kwa embassy yetu ya Saudia hawasaidiki. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ riboti nyingĩ ikoretwo ikĩyumĩria cia ũrĩa Akenya aingĩ makoretwo makĩnyamario nĩ andĩki ao mabũrũri-inĩ maya na angĩ ao magakua. Gũkũ nayo thirikari ĩkĩheana mwĩhoko wa kũgitĩra Akenya mabũrũri-inĩ macio. No bamĩrĩ nyingĩ no kũgirĩka nĩ kũrwo nĩ endwa ao marĩ ũmatho-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.